Good morning, tugacokereria o rĩngĩ ngakũririkania gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na njũkĩraga njũĩ ndoka gũkwĩra ndũkaneire na ndũkanemene, ngokĩra gũkwĩra atĩ mũkũmbi nĩoĩ nginya ihinda rĩrĩa agakorwo agĩkwenda. Na angĩkorwo nĩ ũkĩrire rĩ, menya ndũnokĩra na mũtino, ũkĩrire tondũ nĩ eharĩrĩirie gũkũrathima. Angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkia ũguo, angĩkorwo nĩ ũkũmenya Ngai ndaroraga background yaku, ndaroraga wathomire nginya kũ, ndaroraga waciarirwo nũ, ndaroraga ũikaraga kũ, endaga o wĩtĩkio waku. Just believe, believe na wĩyende, na ũtige gũkorwo na low self esteem. Low self esteem rĩ, nĩ gũkorwo ũkĩona ta andũ arĩa angĩ marĩ ega gũgũkĩra, ũgagĩkora mũndũ nĩ araiguĩra ũrĩa ũngĩ ũiru na ũtekũmenya gold kana gold ĩrĩa Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yaku. Kenerera andũ. Wambia gũkenerera andũ, maũndũ maku no megũthiĩ na mbere na kũhingũka, na wĩĩtĩkie atĩ no ũkahotana mũico mũico. Good morning. Thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ twĩna Dr. Naomi wa Kamau e haha nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ, biacara nĩ iragũire, andũ nĩ marabutirwo mawĩra, andũ aingĩ me mũciĩ na matiũĩ ũrĩa megwĩka. The only option nĩ kwambĩrĩria biacara. Mũndũ ũcio ekwambĩrĩria ha? Ndoĩ biacara ĩrutagwo kũ, ona ndarĩ eciria nĩ ekũruta biacara, but there is no option, no nginya ekwambĩrĩria biacara. Egũkwĩra, arenda gũtwĩra do's and don'ts, kana wagĩrĩire gwĩka atĩa na kwaga gwĩka atĩa rĩrĩa ũkwambĩrĩria biacara. No mbere ndaya, mwambe mũmenyane na ndagĩtarĩ na nĩgetha ũmenye kĩrĩa ekaga. Doctor, ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ kwega mũno, Wangeci. Ehe. You look very beautiful. Thank you mũno. Nĩ mawĩko ma Mwathani. Amen. Ndĩrenda ũmageithie kamera ĩyo ĩ hau mbere yaku, ũmere wĩtagwo atĩa, nĩkĩ wĩkaga, umĩte kũ na umire nakũ. Thank you mũno. Nĩguo. Toguo Wangeci auga, njĩtagwo ndagĩtarĩ Naomi wa Kamau na nĩ ndagĩtarĩ wa gũtheca andũ ũhoro wĩgiĩ biacara. Nyumĩte kũrĩa Murang'a County, nĩkuo gwitũ, no njumire kũrĩa itũra rĩa Thĩka. Ndoka gũkũ nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa biacara. Nĩ ndutaga wĩra na umbrella ya ũhoro wa biacara ĩtagwo Kenya National Chamber of Commerce and Industry, ndĩ director kũrĩa Murang'a. Wĩra wakwa nĩ wa kũnyitĩrĩra aruti a biacara. Na kaĩ andũ a Murang'a makoragwo mũrĩ aingĩ atĩa? Nĩkĩ gĩkĩ gĩkoragwo Murang'a? O wakiri auma haha nĩ wa Murang'a, nĩ mũrĩmi, we nawe ndagĩtarĩ wĩ wa haha wĩ mũrĩmi. Hihi nĩ maũndũ tondũ Murang'a nĩ ĩkoretwo at the peak ya gũkorwo ĩkĩonereria gĩa kaũntĩ iria ciĩna andũ aingĩ mũno mareka wega. Hihi ũngĩenda kaũntĩ icio ingĩ ithome nakĩ na andũ arĩa maumĩte kaũntĩ icio? Ũndũ ingĩenda andũ mathome makĩria nĩ ũhoro toguo ũguo, ũhoro wa kwĩĩtĩkĩra, ũhoro wa kwĩyenda, na makĩria ũhoro wa kũrora nĩkĩ kĩu gĩkũrigicĩirie ũngĩhota gũkĩhũthĩra na nĩgetha wone umithio wakĩo, nĩgetha ũtuĩke wa gũteithĩka na wa gũteithia ona andũ arĩa angĩ makũrigicĩrĩirie. Nĩguo. Ndagĩtarĩ, ndĩrenda woe ndagĩka ĩmwe wĩ ta mũtumia wambe warĩrie kũrĩ andũ marĩ psychologically tortured thaa ici, matiũĩ ũrĩa megwĩka, they are traumatized, matirĩ matirĩ ũndũ ũngĩ moĩ tiga kwandĩkwo, matirĩ mathiĩ handũ makambĩrĩria biacara, ona ndarĩ endia nginya thwiti, but they are at home. Tamba ũmarĩrie ta mũciari, ũkũmwĩra atĩa kũrĩ mũndũ biacara yake ĩgwĩte ĩkinyĩte mũthia, ona ndangĩigua nginya kĩhunjio thaa ici, ndĩraigua ũrĩa kĩrauga? Ta mwarĩrie ta mũciari. Ah, okay. Nĩ wega mũno, Wangeci. Thĩinĩ wa mweri wa March nĩ twamenyire nĩ twakorirwo nĩ mũrimũ ũyũ twĩta COVID-19. Nda ndĩmĩtaragĩria ta black swine. Nĩ ũndũ ũrĩa ũterĩgĩrĩire, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wabangĩte ũhoro atĩ wa mũrimũ ta wa COVID-19 nĩ ũgũka ũtuĩke wa gũcenjia mĩkĩre ya maũndũ, mĩikaranĩrie ya maũndũ ũrĩa tũraikara, no rĩu twĩ hamwe naguo, na nĩkĩo andũ aingĩ nĩ matuĩkĩte a gũkorwo atĩ mũndũ rĩngĩ he mũndũ wandĩkĩtwo, tondũ company nyingĩ nĩ ira forcirwo kana nĩ irakinyire handũ ha gũcenjia ona structures ũrĩa marutaga mawĩra mao. Koguo kũrĩ mũndũ ũrerirwo rĩu we kuma rĩu service yaku tũtikũmĩbatara, ũinũke. Harĩ mũndũ ũngĩ nake ũrarĩ na biacara yake, nĩ gũkorwo customers nĩ ma affectirwo, nginya ũhoro wa movement matiroka, ũgatuĩka nĩ ũkũhinga biacara yaku na rĩu wĩ mũciĩ kana wĩ mũciĩ na ndũrĩ ũndũ wa gwĩka. No harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda kũmĩrĩria o mũndũ o wothe, na makĩria arĩa ona arĩa maraumire thĩinĩ wa kwandĩkwo, mũndũ athiĩ arute biacara. Ũhoro wa kũruta biacara rĩ, to kũruta biacara, biacara nĩ ũtũro wa ngeci. Business is livelihood. Na ũhoro wa kũruta biacara rĩ, nĩ ũhoro wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũũ nĩ kuga atĩa? Angĩkorwo nĩ ũronire harĩa ũrarutaga wĩra ndũraruta rĩu, na nĩ ũrarigwo harĩa ũngĩhota kwambĩrĩria, ndĩrenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ possible kana no kũhotekeke. Wambĩrĩrie biacara yaku mũthenya wa ũmũthĩ na ũtuĩke wa kwandĩkana o ũguo ũratuĩkĩte wa kwandĩkwo. Amen. Ah, na maũndũ mothe mekĩkaga mena gĩtũmi. Tokorwo Ngai aronire hau wandĩkĩtwo rĩ, we kĩrĩa ekĩrĩte thĩinĩ waku toguo Wangeci atwĩrire kũringana na ũrĩa ũkĩrire rĩ, angĩkorwo nĩ ũmenyaga kwĩ Ngai rĩ, nĩ onire atĩ nĩ wagĩrĩirwo ũthiĩ na nĩgetha ũtuĩke wa rĩngĩ wa gwĩciria, rĩngĩ wa kũhũthĩra kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete, wa kũhũthĩra skills iria wĩ nacio na njĩra ya mwanya, na nĩgetha ũtuĩke wa kwambĩrĩria ũndũ ũngĩ mwerũ, nĩgetha ũrute biacara ĩngĩandĩka andũ erĩ atatũ. There is where we start. Twambĩrĩrie. Ekwambĩrĩria gwĩciria ha na ndarĩ eciria atĩ nginya no andĩkwo, ekwambĩrĩria ha? Good. Nĩ wega ũhoro wa kwambĩrĩria biacara, kwĩ maũndũ maingĩ ũngĩhũthĩra ũhoro wa kwambĩrĩria biacara. Kĩndũ kĩa mbere ũrĩa ũngĩambĩrĩria biacara kana ũhoro wa idea generation, ũndũ wa mbere nĩ talent. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno wa kwambĩrĩria biacara. Rĩrĩa Ngai atũmbire rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩheo gĩake, Wangeci. Ona kĩheo gĩa gũtheka, ona kĩheo gĩa kwarĩria andũ arĩa angĩ, ona kĩheo gĩa kũhota gũikarania na andũ arĩa angĩ. Kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo, kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere wagĩrĩirwo ũrore kĩrĩa wĩnakĩo kana kĩrĩa ũngĩkorwo ũnyitĩte right now ũngĩambĩrĩria ũhoro waku wa kũruta biacara. Reke heane kwa mũbano, he mũndũ ũtũrĩte andĩkĩtwo kuma thaa 2 nginya thaa 11, no nĩ arĩ kĩheo kĩa mũbano gĩa kũruga. Nĩ mũndũ ũĩ nginya gũthondeka keki kwa mũbano. Na koguo rĩ, thaa ici kĩndũ kĩrĩa atigĩtwo nakĩo rĩ, nĩ talent ĩyo Ngai amũhete ũhoro wa kũruga keki ta ĩyo. Koguo nĩ ihinda tũtuĩkĩte a kũheo, ũtuĩke wa kũrorwo nĩ atĩrĩrĩ, niĩ kĩheo gĩakwa gĩa kũruga keki rĩ, ndũrĩte ndĩgĩikarĩire, ndũrĩte ona ndirĩ ndeciria ũhoro wakĩo, koguo nĩ kahinda kega hetwo nĩ ũhoro wa mũrimũ ũyũ tũrerirwo ũhoro wa gũikara mũciĩ, nduĩke wa kũrora kĩheo kĩu gĩakwa, nduĩke wa gũkĩrutithia wĩra. No Wangeci rĩ, kũrĩ mũndũ nĩ arĩ na kĩheo kĩu gĩa kũruga keki, no ndangĩtĩkĩra kwambĩrĩria kũruga keki nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũĩ ũhoro wa kwambĩrĩria biacara. Andũ aingĩ nĩ monaga kwambĩrĩria biacara nĩ ũhoro mũritũ. Na nĩ ma nĩ ũhoro mũritũ ti mũhũthũ tondũ kũringana na research ĩrĩa ĩkĩtwo rĩ, nĩ ũiguaga startups kana biacara iria ciambagĩrĩrio rĩ, more than 80% nĩ ituĩkaga cia gũkua mwaka wa mbere. More than 50% igakua mwaka wa kerĩ. Tũgĩkinya mwaka wa gatatũ na wa kana rĩ, almost 20% nĩcio ikoragwo itigarĩte. Koguo nĩ ũndũ wa research ta ĩyo ĩkagwo rĩ, andũ aingĩ ona mũndũ ena kĩheo na kũmenya na kĩheo angĩambĩrĩria kũrutithia wĩra, akaigua guoya akaga nginya kwambĩrĩria. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũmĩrĩria ndakwĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, no ũrore kĩheo kĩu wĩnakĩo na ũhote kwambĩrĩria biacara yaku na ĩhote gũthiĩ mwaka wa mbere ĩtekũgwa tondũ ti ciothe igũaga. Ona biacara iria twĩ nacio tũrona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kana thĩinĩ wa thĩ, biacara nene rĩ, he nĩ ciambĩrĩirio mũthenya ũmwe, there was start up one day. No nĩ ciatuĩkire cia gũkũra na igakinya hau ikinyĩte. Koguo nawe no ũrore kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo, no ũhote kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ biacara yaku na ĩkũre na yage gũkua na ĩtuĩke ya gũkorwo nĩ ĩkwandĩka andũ aingĩ. Nĩ kũrĩ, the only problem that we have nĩ ũguo ũrauga start up. Twĩciragia biacara nĩ kwambĩrĩria na nduka nene. Nĩ kũrĩ mbeca nyingĩ mũno kana nini mũno cia kwambĩrĩria biacara? Nĩ wega, gũtirĩ mbeca nyingĩ mũno cia kwambĩrĩria biacara na gũtirĩ mbeca nini cia kwambĩrĩria biacara. Nĩkĩ gĩatũma njuge atĩ gũtirĩ mbeca nyingĩ cia kwambĩrĩria biacara? Wangeci nĩ tũkoragwo na ũhoro wa funding even of the business idea. Ũũ nĩ kuga atĩa? No ngorwo ndĩna idea yakwa, nyandĩke kĩndũ twĩtaga business plan, bankable business plan kana mũtaratara wa biacara. Na wona ndandĩka wega mũtaratara ũcio wa biacara rĩ, no ndwarĩre mũndũ ũngĩ, we nĩ akoragwo na mbeca no ndakoragwo na idea. No niĩ ndĩna idea ĩyo, ndam put into writing, thiĩ tũikare thĩ nake, ndĩmũtarĩrie ũhoro wa biacara ĩyo, na atuĩke wa kuona idea ĩrĩa ndĩnayo, atuĩke wa kuona kĩoneki kĩrĩa ndĩnakĩo, na atuĩke wa kũrehe mbeca iria irabatarĩkana, na ũhoro ũcio ũtuĩke wa kwambĩrĩrio. Ũguo nĩ kuga atĩa? Niĩ ndiuma na mbeca cia kwambĩrĩria biacara, no ndĩna idea ĩngĩtuĩka ya kũrutithio wĩra na ĩtuĩke ya gũtuĩka nĩ yatuĩka biacara. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũkauge atĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩka tondũ ndũrĩ na mbeca. Angĩkorwo wĩna that idea, idea ĩyo nĩyo wagĩrĩirwo ũmĩhe, ũmĩmũrĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũngĩ ũkũbatara ũthiĩ ũmuone, ũmwĩre niĩ ndĩna idea ĩno, ta ndeithia ũrĩa ingĩhota kũmĩ package kana kũmĩthondeka ĩtuĩke a viable idea. Ona bengi nĩ ituĩkaga cia kũ fund business plan, kwĩna capital investor matuĩkaga a kũ fund business plan. Koguo rĩ, to nginya ũkorwo wĩna mbeca icio nyingĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩrabatara nĩ that idea na ũkorwo wĩna wĩtĩkio atĩ idea ĩyo no ĩtuĩke ya kũrutithio wĩra na ĩtuĩke ya gũ serve the community. Nĩguo. Koguo ũrauga mũndũ andĩke, tuge for example, maybe harĩa hahũthũ mũno nĩ bengi kũ walk in, tondũ rĩu twakiuga twethe arata kũrĩ andũ mategũgũteithĩrĩria. Mũndũ athiaga section ĩrĩkũ bengi nĩgetha kũmera ũhoro wa business idea? Hau counter-inĩ, kana mũndũ etaga ũ nĩgetha amwĩre ũhoro wa business idea? Thĩinĩ wa wandĩka business ya plan njega mũno, nĩ ũgũthiĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa bengi, nĩ ũkorwo na receptionist. Kwa mũbano, no ũthiĩ present, uge niĩ ndĩ na business ĩno yakwa idea. Depending na structure ya bengi rĩ, nĩ mekũmenya department ĩrĩa magũgũtũma, kana nĩ ya credit kana nĩ ya customer service, na nĩgetha matuĩke a gũgũtarĩria ũrĩa ikinya rĩu rĩngĩ mũkũhota kũrutithania wĩra hamwe nao. Tũrarĩrĩria andũ, ndagĩtarĩ, makoretwo makĩheo mũcara wa o mweri, na rĩu tũrarĩrĩria biacara ĩrĩa ĩrehaga 200 kana 300 ona kana 100 ta profit. Mũndũ ahotaga atĩa kũmanage tũbeca tũnini ũmenyerete kũrĩa mbeca cia mũico wa mweri? Thengiũ mũno, Wangeci. Ũtũũro nĩ mwega na mũndũ amenyete kũrĩhagwo o mũthenya mũico wa mweri, koguo nĩ mũndũ ũraikaraga thĩ akabanjetera ngiri inyitanĩte. No thĩinĩ wa biacara ũrathiĩ ũkaruta, ũkona baida 200, baida 300, ũrĩa ũkwenda. At this moment he kĩndũ kĩmwe ingĩenda kuga, gũcenjia ũhoro wa lifestyle na ũhoro wa kũ embrace change, tondũ rĩu rĩ nĩ watigire wĩra harĩa ũrarĩhagwo mbeca inyitanĩte. Now you have come, nĩ woka kwambĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ mwerũ, koguo no nginya from your mindset kana gũcenjia mwĩcirĩrie waku na muonere waku wa maũndũ na gwĩtĩkĩra, wĩtĩkĩre rĩu niĩ biacara ĩno yakwa ngũruta ngĩambĩrĩria ĩrahe baida ya ciringi 200, no ndĩna wĩtĩkio nĩ ngwĩkĩra kĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, nĩ ngũmĩruta na passion ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ ngwĩkĩra commitment ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ ngakinya handũ ona ĩhe mbeca nyingĩ gũkĩra mũcara ũcio ndĩraheagwo. Tondũ nĩ ngwenda kwĩra andũ oha, mũcara nĩ mwega, no mũcara ndũngĩtũma ũtuĩke wa gũtonga mũno makĩria. Hau mũno hau, tacokera hau rĩngĩ, ta tacokera hau, ndagĩtarĩ. Mũcara wĩragwo atĩ nĩ ndũtuĩkaga wa nĩ medicine ya poverty, allow me to use that, but does not cure poverty. No ũhoro wa kũruta biacara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mũbango ũrĩa wagĩrĩire, you'll cure poverty. Nĩ kũrĩ raini ĩrĩa ĩ mbeca, kana no ũguo wauga no ũhoro wa iheo tu? Biacara, gũtirĩ biacara ĩtarĩ mbeca, reke njuge ũguo, tondũ rĩrĩa ũraruta biacara rĩ, ũkoragwo ũgĩtwara product kana kĩndũ kĩrĩa ũthondekete, either product kana service. Na ũhoro wa kũruta biacara nĩ wendie kĩndũ wone baida. Koguo ndingiuga atĩ kũrĩ biacara ĩ mbeca nyingĩ kana ĩ mbeca nini. Kĩndũ kĩrĩa kĩmataga rĩ, nĩ ũrĩa nĩ mũrutĩre ũrĩa ũkũrutĩra biacara yaku, nĩ customers arĩa ũhotete gũ target na nĩgetha na turnover, tondũ kwĩ biacara ũngĩruta rĩngĩ ũrendagia kĩndũ kĩmwe he mweri gĩgakũhe mbeca ona nyingĩ, ĩngĩ ũrendagia kĩndũ kĩnini o mũthenya o Maita mũthenya maingĩ. Maita maingĩ. Tũrĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ kwambĩrĩria biacara. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ. Ũgagĩkoraga mbeũ njĩthĩ nĩ mambĩrĩirie biacara, we don't have an idea, tondũ rĩu ona andũ amwe matiũĩ taranda, no mathire moke mambĩrĩrie kwĩrwo taranda yake nĩ ĩrĩkũ, tondũ ona kũrĩ andũ marauga mi ndiũĩ talent yakwa nĩ ĩrĩkũ. No reke twambĩrĩrie ũhoro wa biacara. Ũkoraga most of the anake, na mũno mũno thĩinĩ wa Central Region, ũkoraga kwĩna nduka ya nguo, ũyũ nake ũkaiga nguo, ũyũ ũngĩ aiga nguo, kwaigwo saruni, ũyũ akaiga saruni, ũyũ akaiga saruni. Mũndũ agĩrĩire kũrora kĩ ũtanambĩrĩria biacara ĩyo ya kwendia na kuoya mbeca? Ũtanambĩrĩria biacara rĩ, kĩndũ kĩrĩa wagĩrĩire kũrora mũno, pattern, na tũtiririkanaga ũguo rĩngĩ. Kwa mũbano rĩ, no ũrore wone atĩrĩrĩ, o kĩroko o kĩroko andũ nĩ mokagĩra makahĩtũkĩra haha, koguo ĩyo nĩ pattern. Makĩhĩtũkĩra haha rĩ, nĩ mabataraga kũhurĩrwo iratũ ciao rangi. Wambĩrĩrie ũhoro waku wa kũhurĩra iratũ rangi. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ wagĩrĩirwo kũrora rĩ, nĩ gap ĩrĩa ĩrĩho kana kamwanya karĩa karĩ ho. Rĩngĩ ũrona atĩ andũ tau thikũ ici, kwa mũbano, andũ nĩ matirathiĩ taũni kũgũra indo, koguo hena gap. Mũndũ nĩ arenda indo na indo ciĩ taũni. Ingĩthiĩ kwa mũndũ ũcio ndĩmwĩre anyandĩkĩre list ya indo iria arenda, ndĩmũgĩrĩre taũni ndĩmũrehere. So what you have done, you have looked at the gap. Koguo no nyende kwĩra andũ ethĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ndagaikare hau. Ĩtĩkĩra kũhũthĩra meciria maku, wĩtĩkĩre ona kũhũthĩra internet. Rĩu twĩna ũhoro wa internet, ũhote kũmenya nĩ gaps irĩkũ cirĩ kuo irabatarĩkana gũkorwo ikĩfill. Na wona wa identify gap ĩyo rĩ, nĩho gũcoka thiĩ ũikare thĩ wĩcirie nĩkĩ kĩrabatarĩkana thĩinĩ wa gap ĩno, na nĩgetha ũtuĩke wa kũrehe thĩinĩ wa market, tondũ thĩinĩ wa biacara kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ kĩa bata nĩ product ĩrĩa ũrathondeka na customer. Yes. Wangeci, kĩndũ kĩngĩ ona rĩngĩ ona andũ aingĩ arĩa mandĩkĩtwo, ũrona mũndũ etigagĩra kwambĩrĩria biacara rĩ, nĩ ũhoro ona ũhoro wa kũ relate na customers. Yes. Wangeci, customer nĩo matũmaga biacara yaku ĩtũre. Yes. Wangeci, hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũrarĩria customer waku kana rĩrĩa wona customer aingĩra thĩinĩ wa nduka yaku, onacio mekwambĩrĩria biacara icio nini, nĩ ngwenda kũmarĩria ndĩmere, rĩrĩa ũkuona customer aingĩra thĩinĩ wa nduka yaku, ũcio nĩ mũndũ wa goro mũno thĩinĩ wa nduka yaku. Nĩ wagĩrĩirwo wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ agoka rĩngĩ thĩinĩ wa nduka yakwa? No athiĩ ere mũndũ ũngĩ oke thĩinĩ wa nduka yakwa? Nĩ agacoka rĩngĩ thĩinĩ wa nduka yakwa? Tondũ indo icio ithatũ nĩcio itũragia biacara citũ, na nĩkĩo ona mũndũ ambagĩrĩria biacara ĩgatuĩka ya kũgwa, tondũ rĩrĩa customer araingĩrire mũthenya wa mbere rĩ, ũratuire nĩ thĩna customer ũcio ararĩ nayo. Enaguo. Customer ndakoragwo na thĩna Nĩwe ona wĩnaguo. hanini. Customer nĩ akoragwo na options. Koguo ũhoro wa gũikara na customer ũrĩa twagĩrĩire Nĩguo. nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa bata, na kũ make sure atĩ customer ũcio oka rĩ, you have exceeded his expectation. Wangeci, ona angĩ rĩngĩ customer oka kũgũra kĩndũ, angĩ ona matiroraga customer na maitho, angĩ ona matigeithagia customer, angĩ ona matiwendaga ona ndũngĩ. Ta rĩu, for example rĩ, ũhoro wa COVID ĩno rĩ, nĩ tũrĩ we stay at home nĩgetha tũtuĩke wa kũmĩ reduce. No niĩ ndaikara mũciĩ wa Ngeci rĩ, kwa mũbano rĩ, nĩ ũrĩkinya handũ nĩ ndĩrona nĩ ũthondeketwo njuĩrĩ wĩ mũthaka mũno, ũkona ũrĩa ũgũthondekaga njuĩrĩ ta nĩthondekagwo nĩ mũtumia nyendete mũno kũrĩa Ngoigua, na nĩndamũgeithia, wĩtagwo Mama Tifa. Ũkona atĩ mweri mũgima ndũthiĩte salon. Ũrĩa ũgũthondekaga rĩ, ona namba yaku ya thimũ ndarĩ. Koguo rĩ, onakorwo ndagũgwĩta thĩinĩ wa salon yake rĩ, nĩ agĩrĩirwo akũhũrĩre thimũ akũrie, "Hey, Wangeci, ũrĩ o kuo? Njuĩrĩ yaku Njuĩrĩ ĩhana rĩ ĩhana atĩa?" Wangeci, rĩrĩa ũkona time kana rĩrĩa ũrĩgĩa na chance ya gwĩciria nĩ ũgũthiĩ gũthondekwo njuĩrĩ yaku rĩ, the Ũgathiĩ first thing kũrĩ we. Ũgathiĩ kũrĩ we. Isn't it? Rĩu koguo rĩ, biacara ici nini nĩ igũaga nĩ gũkorwo nĩ twagaga gũkorwo na that personal relationship with the kana customer. Experience with our customers. Koguo macio nĩ maũndũ mamwe arĩa mũndũ ũrĩa ũraiguire atĩ ndegũcoka wĩra-inĩ rĩngĩ no nĩ agũthiĩ kwambĩrĩria wĩra wake, nĩ hena ũhoti wa kwambĩrĩria biacara na ĩtuĩke ya gũtherema, no nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũgũkorwo ũgĩikarania makĩria na customers ciaku na product ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩrehe thĩinĩ wa market. Wow. Niĩ ndĩreciria nĩ tũngĩathiĩ na mbere na kwaria, no ngakĩona mathaa ma gũkorwo tũkĩhiũka matũra-inĩ nĩ makinyĩte, na ngakĩhoka nĩ tũgũkorwo na kahinda kangĩ. No nyende ũtũhe gathiri ga biacara, gathiri tu karĩa kanini tu, tũkĩrĩkĩrĩria twĩ na ndagĩka 5. Thiri ya biacara, gũkorwo ũkoraga kũrĩ biacara irũgamĩte ikarũgama, nawe wambagĩrĩria gaka ũgathiĩ, gaka ũgathiĩ, kana tũrie atĩrĩrĩ, wagĩrĩire kũmenya atĩa rĩu nĩ ndendia mboga, rĩu nĩ ndĩrenda kũhingũra kwendagia cai haha kando? Kũnyitithanĩria biacara nyingĩ o hamwe nĩ mehia? Kũnyitanĩria biacara nyingĩ o hamwe ti mehia, no nĩ gũkũringana kana nĩ biacara ĩra support ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ wagĩrĩirwo wambĩrĩrie biacara ĩrĩa ĩra support. Akorwo kwa mũbano niĩ ndĩrambĩrĩria biacara ya gũthambagia, cleaning services kwa mũbano, no nyambĩrĩrie biacara ya gũthondekaga mathabuni, nĩgetha rĩu ũrĩa ũrĩnjĩta athiĩ ngamũthambĩrie gwake rĩ, ndigũbatara gũthiĩ kũgũra Kũgũra thabuni thabuni. kwa mũndũ ũngĩ. Koguo ngũgũra thabuni o kuma o biacara-inĩ ĩrĩkũ? Biacara-inĩ yakwa. No thĩinĩ wa biacara rĩ, rĩrĩa rakorwo wambĩrĩirie na gũthambia rĩ, nĩgetha biacara ĩyo yaku ĩkũre yume gũthambia ũtuĩke nĩ ũkwendia thabuni, wa Ngeci rĩ, maũndũ marĩa warĩire ta foundation ya kwambĩrĩria biacara ĩno yaku rĩ, no mo ũkũbatara nĩgetha ũtuĩke wa gũkũria biacara ĩyo ĩngĩ ĩgũthiĩ hau haku kabere. No ndwagĩrĩirwo ũkĩre kĩroko kĩmwe uge kuma rũciũ nĩ ngwambĩrĩria nginya kwendia thabuni, tondũ wona weka ũguo, wahota gũkorwo ũkĩhũthĩra baida ya kana capital ya wĩra Wĩra waku wa thabuni Nĩguo. wa gũthambia. Koguo nĩ ũkoragwo na mũtaratara thĩinĩ wa mwĩkĩre wa biacara na thĩinĩ wa kũhingũra biacara. To kũhingũra mĩrango, nĩ ũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga thutha wa mĩrango ya biacara Thank you. nĩgetha biacara ĩthiĩ na mbere. Thank you, thank you mũno, ndagĩtarĩ Naomi, na nĩ njũĩ nĩ tũkwĩhoka kũgĩa na kahinda kangĩ, tondũ kwĩna ciũria nyingĩ mũno itanakũria. Kũrĩ andũ mahingũrire biacara mena dead stock. Dead stock yagĩrĩire gwĩkwo atĩa? Yagĩrĩire gũtwarwo gwĩkwo atĩa? Wagĩrĩire kũmenya quantity ya indo iria ũkwambĩrĩria nacio atĩa? Na nĩ njũĩ nĩ mũthenya ũcio ũngĩ. Ngai wa muoyo kũrathime. Kiugo kĩa mũico kũrĩ arĩa marakwĩrorera. Thank you mũno. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩ COVID-19 Tũmĩrore nĩ opportunity ĩrĩkũ ĩratũreheire, na njĩre andũ tũtika waste the crisis. Do not waste the crisis. Ũrore wone nĩ opportunities irĩkũ citũreheire, ũtuĩke wa gũ take advantage ya those opportunities, especially mbeũ njĩthĩ. Kwĩna opportunities nyingĩ mũno irehetwo nĩ COVID-19, o ta ũrĩa kwĩragwo atĩ in every challenges there is a, there is a, there are opportunities that are presented. Yes. Thengiũ mũno, ndagĩtarĩ, nĩ ũndũ wa gũka wĩna motaro maingĩ mũno, na nĩ ngwĩhoka o toguo ndakwĩra o rĩngĩ nĩ tũgũkorwo na kahinda kangĩ twara gũkorwo tũkĩaranĩria. God bless you. Thank you so much. Thank you. Tuma na ndagĩtarĩ Naomi agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wa biacara. O haha noho ndĩthiaga na mbere na gũgũtara maũndũ maingĩ megiĩ ũhoro wa biacara na ũrĩa ũngĩka nĩgetha wagĩrithie mũtũrĩre waku. No ndĩrenda wambĩrĩrie na ikinya rĩmwe rĩa kwĩĩtĩkia. Weĩtĩkia, mau mongĩ mothe nĩ mekwambĩrĩria, tondũ ona ũngĩkorwo na gĩkapito kĩigana ũũ hĩndĩ gũkĩire, wambĩrĩrie wĩra ũteĩtĩkĩtie, ma no ũkũgwa. Believe and have faith atĩ wĩ mũndũ wa bata. Twambe tũthiĩ tũrone tũrore rĩera ũrĩa rĩgũtinda mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũcokereria matũra-inĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Wahu wa Ng'ombe, mũndũ ũgwĩtwo wa Mbũi, na andĩki aitũ othe a Duncan Wanga megũkorwo magĩcokereria na njogu. Ndũkaneire na ndũkanemene. Ngai wa muoyo kũrathime. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua, na no tũgũtonga in Jesus name.